Thutha wa gũtirĩho gwa kambĩini cia ithurano nini cia Kiambaa na wadi ya Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa ira, mũingĩ wa icigo ici rĩu nĩo marĩ na itua rĩa mũico harĩ nĩa mekũmatongoria ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. Harĩ ndurumeni ya maũndũ ũrĩa maikarĩte icigo ici cierĩ, ũng'ethanĩri mũnene nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na UDA, ona gũtuĩka kũrĩ na ahũranĩri angĩ a ciama ingĩ cia kĩũteti na angĩ merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe. Gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa nĩ gĩthurano kĩrĩ na ũtiganu mũnene gũkĩringithanio na iria ingĩ cianatabanio kumana na kambĩini nditũ ĩrĩa ĩtabanĩtio mwena ũyũ nĩ kĩama kĩa Jubilee na UDA. Mimi ni mama na nina haja na watoto. Mimi nimekuja kuwambembeleza, niwaelezea kwamba ikifika siku ya Alhamisi tukumbuke Kareri. Kesho kutwa tunaenda kuzaa mtoto wetu, na unajua labor pains imeanza. Tumeanza kuumwa na mgongo. Hebu shika mgongo hivi, hebu piga mayowe. Ũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ nĩ gatagatĩ ka andũ atandatũ, no ngumuthũrano nene nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrũgamĩtie Kareri Njama na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrũgamĩtie Njũgũna Wanjikũ, ingĩ makiuga ĩno nĩ ratiri ya gũthima kũrĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkarora kĩũteti mwaka ũkĩte, makĩria thutha wa njĩtũkano nene gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ ndamũhoya ndenyihĩtie mũno mũgoka kũnjikĩria kura cianyu nĩguo andũ aitũ, nĩguo mũhe kanya ga kũmũrutĩra wĩra. No na niĩ nĩ ndĩrehoya andũ aitũ kituo gĩkĩhingũra ũguo, andũ makorwo mebangĩte raini, andũ arĩa marathura John Njũgũna Wanjikũ mũkorwo mũbangĩte raini, arĩa marathura Thũmbĩ kũrĩa Mũgũga mũkorwo mũbangĩte raini. Thinacarati nĩ gũkĩra ngware, nĩ gũkĩra tene tene, na tũthiĩ tũhũre kura tene. Ahũranĩri aya atandatũ othe marorete igũrũ aikia kura 96,000 kũringana na rejista ya kamĩtĩ ya IEBC, na arĩa magayanĩtio harĩ wodi ithano iria nĩ Karuri, Cianda, Ndenderu, Mũcatha na Kĩhara. Andũ nĩ meyumĩrie makĩmenyaga ithuĩ twĩna wheelbarrow. Wheelbarrow ĩno itũ nĩwe gũtũkua, wona twathiĩ Kiambaa ĩingĩrie John Njũgũna Wanjikũ kaingĩre mbunge, tũcoke tũthiĩ Mũgũga Thũmbĩ wĩ kũu nake aingĩre. Rekei tũnyitĩrĩre andũ aitũ na tũkorwo twĩna thayũ, tũige thayũ mbere, twendane na tũmenye twarĩkia gĩthurano tũgũtũrania hamwe. Nakuo wadi-inĩ ya Mũgũga gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri na arĩa nĩ Gĩthĩnji Mũng'ara wa kĩama kĩa Jubilee, Kamau Thũmbĩ wa kĩama kĩa UDA, Moses Gĩcaũ wa Thandu ya Alliance na Peter Njoroge wa kĩama gĩa PPK, othe aya makĩhũranĩra kura 18,000 iria ciandĩkithĩtio wadi-inĩ ĩno ya Mũgũga. Mwako wakwa nĩ atĩ tũgĩe na gĩthurano kĩega na kĩna thayũ, tondũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka atĩ nĩ twathama thutha wa mweri 15, koguo tũgũkorwo tũrĩ aikaria Mũgũga. Nĩ wĩra ũratũma mũndũ akorwo busy mũno, wĩra wĩna thimũ nyingĩ ũramũkĩra, wĩna andũ aingĩ ũracerera, nĩ ũraria na andũ aingĩ, no ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ thayũ ũrĩa ũigĩtwo gũkũ Mũgũga nĩ ũratũheaga hinya. Campaign cirarĩ challenging nĩ gũkorwo he andũ aya mararehetwo nĩ party ciao nene mũno, ithuĩ tũtiragĩtigagĩra, tũragĩthiaga kwaria na andũ kũrĩa mũciĩ nĩgetha tũigue maũndũ marĩa mangĩenda tũrute twĩ hamwe. Uge wa mũico ũtigĩtwo moko-inĩ ma Wanjikũ wa Mũgũga na Kiambaa nĩguo gũthutũkania ngano na thawani harĩ ithurano ici cia mũthenya wa kana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.